media. So we No want problem, to no start problem. with O rĩrĩ bũrũri ũreharĩrĩria gũtabania gĩthurano kĩnene mweri-inĩ wenana, atongoria a makanitha nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria Kenya metĩkĩre kũiga thayũ nĩguo gwĩthema kumana na ngaĩhata iria ciatuthũkire mwaka-inĩ wa 2007 na 2008. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Catholic Cardinal Joe nĩ orĩtie mũingĩ ũiyũkie thayũ makĩria mambura-inĩ maya ma kambĩini. Na waulizeni tafadhalini, muangalie na muweze kuona ya kwamba mnaendelea kwa njia ambayo inayofaa. Joe ũrĩa ũraragia mwena wa Kiambu hĩndĩ ya kũrugũria mũtaratara wa ũrĩmi wa iria nĩ oririe Akenya matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti arĩa matarĩ na muoroto wa kũmaguna no metĩkĩre kũhĩmbĩria thayũ na ũrũmwe ũndũ ũmwe na kũnyita itemi harĩ kũhunjia thayũ. Na waulizeni, tuombee viongozi wetu wote, ili yale kweli yatakayosemwa, ili yale yatakayoamuliwa, ili yale yatakayotendwa, yale yawe ni yale inaonyesha heshima kwa utu wa binadamu wetu wa wananchi wa nchi hii. Joe nĩoigĩte thayũ na wendo nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi mwarĩ wa Gathugu.